Mwaka wa 2024 kũringana na onjoria amwe nĩ mwaka ũcũngĩrĩirie aingĩ kũgĩa na ironda cia nda na mecũrania matarathira marora mabuku mao ma mathabu kumana na hathara ĩrĩa matũngĩte nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte iria irehetwo nĩ kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre. Riboti-inĩ ĩno twaranĩirie na onjoria igerio-inĩ rĩa gũcora mbica ya ũrĩa gũkoretwo kũhana tũkĩenjera nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ. Twambĩrĩirie na anake aya arĩa nĩ endia a nguo mwena wa Kayole magĩtũtarĩria thengia wa gũkorwo marĩ erũ wonjoria-inĩ mwaka wa 2024 handũ ha kwandandũka nĩ kũhinga marahingire biacara imwe. Unapata nguo tulikuwa tunauziwa 700 imepandishwa mpaka 1000 na ukiwaulizia wanakuambia ni nini tax wameongezewa kwa port. Ame reduce zimebaki na moja hivi cause hutaweza kumanage kulipa wafanyikazi, uweze kulipa hizo marent na kusupply hizo nini goods zenye unauza hapo, haiwezekani. Utalemewa ukiwa na hizo shop mingi. Inabidi sasa ujuje hadi employees. Eh, reduce. Hata sisi tulikuwa na mashop kama si tulikuwa kama ine hivi, tumereduce ikabaki kama mbili hivi tuweze kusurvive, lakini yeah, ndo uweze kusupply, yani upate uko na kila kitu kwa duka, cause zikiwa mingi utalemewa hadi. Makinya manini kuma haha Lucy Selu nĩ mwenjani na mũthondekani wa ndwara arauga arĩa me thũgũrĩ-inĩ ya ũthaka nĩ amwe a arĩa makanyuĩrĩire mwaka wa 2024 na makamenya karĩ rita na arĩa matarĩ marahinga nĩ maraigua ũrugarĩ wa andũ kwamba gũtiga maũndũ megiĩ ũthaka mambe marĩe na manyue. Andũ matirahota kũ balance mũtũrĩre na ũhoro wa gwĩthondeka. Akorwo nĩ ta atumia rĩngĩ ndũngĩhota gũka gwĩka haha, akorwo nĩ ta gũthondeka ndwara is a lot of money. Tũthondekaga icio acrylics, icio gwĩkĩra gel. Rĩu ũkona mbeca cia gwĩkĩra gel na gwĩkĩra acrylics kana gũthondekwo njuĩrĩ rĩ, better ũgũrĩre ciana irio tondũ mũtũrĩre nĩ mũritũ. By the way, tũtingĩhota kũhanania mwaka ũyũ na mĩaka ĩrĩa ĩngĩ yanakorwo tondũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ wĩra ũrarĩ mwega. In fact, ona ndarora till ciakwa cia mbeca ndũngĩhanania, nĩ kũritũ mũno. Kuma Kayole tũracemania na Alex Mũgwerũ itũũra-inĩ rĩa Raini Banana ũrĩa nĩ mũrĩmi na mũthĩi wa irio cia mahiũ akiuga ihinda-inĩ rĩrĩ arĩmi amwe gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ka bũrũri mahiũ mao nĩ kũnyihia maranyihanyihia nĩguo mahote kũgũra irio cia mahiũ iria thogora wacio wambatĩte na mwena ũrĩa ũngĩ mahote gwĩtigĩria baita. Ũgakora experience ĩrĩa tũnayo so far up to now, andũ aingĩ ũgĩkorwo nĩ ũrĩmi wa ngũkũ na andũ aingĩ nĩ arĩa makoragwo makĩmenyera maica mao na ũrĩmi wa ngũkũ, ũgakora andũ aingĩ nĩ mendetie mũno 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 mũno, tondũ rĩu angĩkorwo irio cikĩrĩ na goro, matumbĩ namo magacoka bei ĩkagwa, koguo ũgakorwo gũtirĩ kĩndũ, farmers aingĩ nĩ gũkaya marakaya hatirĩ kĩndũ kĩngĩ marathondeka, mũndũ akoimania na gũgĩciendia agĩeterere nginya rĩrĩa situation ĩkũ improve. Cemania na Evans Ng'ang'a ũrĩa wĩ thũgũrĩ-inĩ ya cuma. Kũringana nake ti mũndũ ũmwe kana erĩ mendagĩria cuma ũrũgamĩtie mwako nĩ ũndũ wa mĩako kũgĩa goro. Number one, andũ matiraka. Kũngĩaga mbeca thĩinĩ wa industry andũ matigwaka. Na nĩ waigua mwako Kenya ũdraivagwo nĩ steel industry. Na nĩ wamenya steel industry ĩdraivagwo nĩ metal recycle industry. Cuma icio ũrona haha. Koguo andũ maga gwaka cuma iria irathondekwo cia kũgũrwo, na nĩ wamenya thirikari nĩ yarũgamirie export cia cuma. Koguo ciaga gũtwarwo nja, ciaga gũtwarwo mũrĩmo, steel millers nao makaga andũ arĩa mekwenderia cuma tondũ andũ a gũkũ matiraka. Nao steel millers nao the metal recycle industry nayo ĩkaga market ya kwendia cuma, because now andũ aya maraka cuma no igua matingĩkĩgũra scrap metal when they are not generating it. Rĩu gũgakorwo kwĩna that stagnancy, na nĩ wamenya andũ maraga gwaka nĩ tondũ wa kĩ? Maraga gwaka nĩ tondũ wa gũtuĩka atĩ andũ matirĩ na mbeca. The industry, the economy is not doing so well. Rĩu kwaga mbeca, rĩu nĩwaigua industrialization nayo ĩgathiĩ ĩkarũgama. No hihi kũringana nao rĩ, nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ wonjoria ũgakinya gĩkĩro gĩkĩ? Na ihinda rĩa COVID ĩrĩa yathire mĩaka ĩrĩ, andũ matioimagaraga ona ndege itiathiaga, na andũ matagũthiĩ ona circulation ya mbeca ndĩkoragwo ĩrĩ ho. Ũguo economy mĩaka ĩyo nĩ yarĩ mĩũru mũno. COVID yathira gũgĩũka COVID yarĩ ya mĩaka ĩrĩ, gũgĩũka ihinda rĩngĩ rĩarĩ rĩa ng'aragu yarĩ nene mũno mĩaka ĩrĩ. Bũrũri ũkĩritũha na njĩra nene mũno, na Ngai nĩ mũnene tondũ nĩ atũrutire ihinda rĩa Covid, agĩcoka agĩtũruta ihinda rĩa ng'aragu, tũgĩcoka tũgĩthiĩ mwaka wa gĩthurano, gũkĩgĩa inflation ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kinya mahinda maya, indo igakorwo ihaicĩte na njĩra nene. Mbeca mũhuko gũgakorwo andũ matarĩ. Mambire makĩrehe Finance Bill 2024, nayo nĩ yatuĩkire speculatively andũ a biacara nĩ yamaringire mũno, tondũ andũ aingĩ nĩ mambire gũcoka na thutha. Activity ciao ikĩamba ikĩnyiha, tondũ ĩyo yarĩ mbirũ ya kũnina biacara thĩinĩ wa Kenya. Twathiĩ ũguo, akorwo nĩ ta Gen Z, rĩrĩa Gen Z manjirie ũhoro wa mũgomo wa kuga atĩ ĩhĩ nĩ tũragoma, tũtienda ndeto ĩyo, that also impacted very very hard on the economy. Koguo macio merĩ nĩ mathire magĩtũma economy, kinya thirikari mbeca yarekagĩrĩria ikĩaga, koguo economy ĩgĩcoka thĩ. Koguo na nĩ wamenya yacoka thĩ, thirikari akorwo ndĩra invest, akorwo mũrĩmi mũnini nake akaringwo. Kwĩna mũndũ ũraremwo nginya nĩ kũgũra mũtu, nĩwona, tondũ ta rĩu ona thirikari ya Uhuru yarĩ ho na ona maũndũ no mekĩkaga, corruption yarĩ o kuo rĩngĩ, 1 2 3, no mũtũrĩre ndwarĩ mũritũ ũguo. Why now thirikari ĩno ya mũndũ ũgwĩtwo President Ruto, nĩkĩ mũtũrĩre? Onake nĩ agĩrĩirwo akire, akorwo na ngoro ya ũmũndũ, tondũ andũ matingĩnegena hatarĩ ũndũ wĩkĩkĩte, tondũ warora mũndũ wothe nĩ aranegena, nĩ aranegena, nĩ aranegena. Amwe ao marauga rĩu matũirie ndawa mĩhuko kumana na mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na meciria na mecũrania maingĩ, makĩria rĩrĩa biacara ya mũndũ yagwa nĩ ũndũ wa hathara. Ĩĩ, ona stress na ndwari, ũgakoraga mũndũ ekire mathabu rĩngĩ ona irio iria ararĩa mwĩrĩ wake ti health, acoka aritũhĩrwo nĩ mũtũrĩre, ũgakora mũndũ ũcio nĩ akua, nĩ athiĩ oro ũguo. Unlike mĩaka ĩyo ĩngĩ, thaa ici kwĩna maũritũ maingĩ mũno, nginya mogima mwega wa mwĩrĩ. Ũngĩrora health seeking behavior ĩrĩa ĩkoragwo kuo kawaida, nĩ ũkoraga mũndũ thaa ici angĩthiĩ endie twaru twake kana ũngĩ athiĩ endie kabũri gake, he kĩgĩna oyaga agathiĩ akahũthũka thibitarĩ, tondũ he kaũndũ kamũthumbũraga. Tondũ ũngĩrora thĩinĩ wa society, andũ aingĩ nĩ marĩ kaũndũ kamathumbũraga, nauga hĩ hĩndĩ ĩrĩa ngona tũbeca rĩ, nĩ ngathiĩ kuona ndagĩtarĩ. No ũngĩrora thaa ici, mĩonere ya mbeca nĩ ĩkoretwo ĩ mĩritũ mũno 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 ũguo, na mĩthiĩre yayo ya thibitarĩ nĩ ĩkoretwo ĩna challenge nene. 2024 nĩ ĩkoretwo guoka nĩ ũgima wa mwĩrĩ, nĩ ĩkoretwo na challenges nyingĩ guoka nĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca, kĩndũ kĩmwe, tondũ nĩ ũkoraga haha nĩ tũra receive arwaru aingĩ, na andũ aingĩ makoragwo maunĩkĩte ciĩga, na rĩngĩ mũndũ aunĩkĩte guoko, mũndũ aunĩkĩte kũgũrũ, mũndũ aunĩkĩte mũgongo, no ũgakora ona twa receive andũ acio, arwaru acio marĩ aingĩ, magakorwo mena thĩna wa mbeca. Ũrakora mũndũ ũngĩ nginya ona gũka fare ya gũthiĩ thibitarĩ nĩ ĩrakorwo ĩ issue. Kwĩna mũrwaru ũrakũrĩra thimũ wakwa, "Ndagĩtarĩ, tahũrĩra," ngĩona nĩ reverse call marahũra. Mũndũ nginya gũcommunicate na ndagĩtarĩ nĩ kũrakorwo gwĩ thĩna. Kaũndũ kangĩ ũngĩmũteithirie na thimũ ona arĩ o gwake mũciĩ, ũrakora ndarateithĩka ona hanini, tondũ okorwo nginya ona airtime ndarĩ, transport kana mbeca cia fare ndarĩ nacio, ona akinya thibitarĩ ũgakora mbeca cia kũgũra ndawa ndarĩ nacio. No njuge ta scenario yarĩ haha ta wiki ĩmwe hetũku, mũrwaru nĩ oka haha. Mũrwaru ũcio ararĩ wa diabetes, ararĩ na nĩ akinyĩte condition ĩtagwo ketoacidosis. Mũrwaru ũcio oka haha, tũramwĩra thiĩ harĩa ha registration rĩa consultation ya 1000 nĩguo one physician, no ũgakora ona 1000 ndarĩ. Ta rĩu ũcio arĩ wa agĩrĩire kũadmitwo like one week for observation and monitoring and gũthima cukari kaingĩ na kaingĩ, no na ithimi ingĩ cia kũrora higo cihana atĩa na kuoya cukari wake ũkoretwo atĩa the last 3 months. No wamũhe bill like an approximate amount ĩrĩa agũkorwo agĩtũmĩra, ũkamwĩra nĩ wagĩrĩire kũadmitwo wodi I mean wiki ĩmwe kana thikũ 5 nĩguo ũbatara mbeca cigana ũna, agakwĩra mbere na thutha ndarĩ na mbeca. Ona gũthũkĩte, mwaka wa 2024 ndũnagama wega kũringana na endia a mũcere mwena wa Mwea, amu thoko ya mũcere ĩkoretwo ĩ njega, na angĩ kahũa kao gakoretwo ge keru, kuona kĩmera kĩa mbura kĩrarĩ kĩega na mũcere ũrĩa makũragia ndũrĩ waigana thoko o tiga tũrutire ũngĩ nja wa bũrũri. Mũgũnda nĩ mũcere nĩ mumĩrĩte nĩ mũingĩ kwa ũingĩ, koguo nĩ twahota kwĩgĩrĩra mĩgũnda kũringana na ũrĩa tũrona biacara ĩhana. Biacara ti njũru ũguo gũkũ, ithuĩ tũtingĩteta tondũ tũtiragĩa kwenderia customer ũmwe kana agĩrĩ kana athatũ. Arĩmi a mũcere, no ũhoro wothe nĩ ũkoretwo ũtongoretie, tondũ mũcere ndũgũaga thogora. Mũcere thogora waguo ũthiaga na kuongerereka, ona kũngĩũka mũcere kuma nja arĩ. a mũcere wa Mbicũri matirĩaga mũcere wa Pakistan na matirĩaga ũngĩ, matigaga mona nĩ marĩa mũcere wa Mbicũri ũrĩa umĩte Mwea, na arĩmi a Mwea magataithĩka na njĩra nene. Tukenete tondu mucere utinaga ta uria wagaga. Mwaka uyu tutinaga mucere, koguo no tukenerere tondu ni turonaga wa kwendia na tukagia customer. Gaitũ nĩ keruĩte thaa ici, ĩĩ nĩ keru biũ. Mwaka ũyũ wĩra ũkoretwo wĩ mwega mũno, o challenge kidogo, but mwaka ũkoretwo wĩ mwega mũno gwakwa. Njũrie arĩmi metĩkĩre kũrĩma mũcere wa Mbicũri na njĩra nene, tondũ mũcere ndũngĩ tũtingĩhota kũigania thoko yaguo. Mũcere demand yaguo thĩinĩ wa bũrũri-inĩ nĩ metric ton makĩria ya 800,000, na thĩinĩ wa gũkũ Mwea tũhotaga gũkũria metric ton 300,000. Ũguo kwĩna deficit ya mũcere tani 500. No njũrie arĩmi othe metĩkĩre makoragwo magĩkũria mũcere maita 3 thĩinĩ wa mwaka. Thengia wa makũmbĩ marĩa makoretwo kuo marauga maingĩrĩte mwaka wa 2025 na mwĩhoko nĩ gũkwagĩra. Ũngĩkorwo wĩ in a stressful condition, one, kĩndũ kĩu kĩrakũ nĩ wega gũkĩaria, ũhote gũkĩaria, no ũthe mũndũ ũrĩa wĩ hakuhĩ nawe ũhote kũmwĩra ndĩrathiĩ ũna na ũna, na rĩngĩ biacara yakwa nĩ ĩrakire ũna, ndĩrathire loss ya mbeca fulani. Nĩ wega kũndũ ũcio kũhota kwaria. Na secondly, tuoka nĩ maũndũ ma stress nĩ ũguo, tondũ nĩwona no wĩkore wĩ stress ndũraria, the next day wĩkore wĩ thibitarĩ. Ona ũkĩaragia nĩ wega gwĩkaga a general body check up, roraga pressure, ti ndĩrĩ goro, no ciringi 50, the pressure rorwo ĩhana atĩa. Na njĩra njega ĩ tondũ rĩu ũngĩkiuga ũngĩfocus mũno na mathĩna, ũfocus na wagi, ũfocus na stress, ũthiaga na mbere kana wenda pa na gũkua ngoro. Ũguo ũndũ ũrĩa mwega nĩ andũ metĩkĩre twĩjikagamue, tũkĩre twĩhure tĩri, tuge ũyũ bũrũri nĩ mwega, ĩ twĩhe ngoro, tondũ ũngĩaga kwĩhe ngoro no ũgũthiĩ na mbere na kũhinyara nginya kĩmeciria. Yes, biacara nĩ hinge mũno. Nona ona ta ĩno yakwa niĩ nĩ njĩtĩirwo nĩ andũ mawĩra kĩrĩa itĩ, ũkona mũndũ nĩ aragwĩtĩra indo cia wĩra ũke ũgũre, rĩngĩ ona we ta ũrenderea agwĩra we nĩ aremwo. Ona kwĩ my friends mahingĩte wĩra. By the way, ona nĩ njĩraga aruti akwa wĩra ngamera rĩngĩ ona ndirĩhaga nyũmba ĩno tondũ wa gũkorwo nĩ ndĩrona kĩrĩa kĩagĩrĩire. Ũrakora ndĩrarĩha nyũmba ĩno tondũ onao nĩ ndĩramaiguĩra tha, ngona ndahinga megũthiĩ kũ. Nĩ ma improve economy, nĩ tũrerwo inflation ĩ thĩ na bei ya indo ikagwa, ikagwa twa mĩtu wa betũrũ na indo iria ingĩ ya cukari. Kenya Kwanza government ĩgĩũka ĩgĩ take power, yes, ci thĩ, but where is the money to buy? Andũ aingĩ matirĩ na mbeca, economy gũtirĩ mbeca ira circulate nĩgetha mũtu ũcio no wagwa rĩ, mũndũ mwananchi, common mwananchi rĩ, aragũra na keko gũtirĩ na mbeca. John Mbadi is a very good economist. We are looking forward to him turning around the economy. He's a brilliant fellow. Rĩu koguo nĩ tũkũhe thirikari support ĩrĩa ĩkũhoteka nĩguo 2025 tũgĩe na mwaka mwega. Tũtingĩhota kuga ũrĩa ũkahana tondũ harĩa tũrĩ rĩu twĩ irima, twĩenjeire thĩ, rĩu nĩ kũhaica tũrahaica irima. As we look forward tũcũthĩrĩrie ũrĩa 2025 ĩkũhana. Mũthamaki wa bũrũri wa Mũgĩkũyũ His Excellency Rigathi wa Gachagua mena maitũ wa rũrĩrĩ ũgwĩtwo Dorcas Gachagua. Aya nĩ andũ erĩ megũkorwo mena me maitho-inĩ ma andũ kũringana na direction ĩrĩa megũtwara rũrĩrĩ. Na nĩ agwetie kiugo gĩa bata rĩrĩa yarĩ kĩrĩrĩmbĩ, atĩ ndagatũcokia harĩa twarĩ. Anyitane na athuri kinya ona andũ a jua kali ta ithuĩ na atungatĩri nao, ete conference thingira wa Mũgĩkũyũ wĩ harĩa Limuru, ete conference ya andũ othe hau, ndakarely na wanasiasa, akinyũkie na andũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga wa Wambui.